Kindu kiria kingimutiguthukania no gikuo peke yake. Koguo ni ndingithura tucoka na mutumia ucio wakwa tondu ni njui kana ni hakwa ni njui. Kururia TV, mwihoko wa ruciu. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV gakunyita geni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo Kamau ndirakurire wanyona Githurai onyone Hurlingham ojoere guoko ucoke ujire ni kuka chonjo kama jonjo na muthenya wa umuthi wanyona njikarite haha ndagiuka ndi mwanake uyu na ciuria kiondorita micii ni ndogo no tukumenya ni ndogo niki amu muthenya wa umuthi tukiri na mugeni witu haha wa mwanya ni njui ni mumuonete haria ndikwenda kwaria horo wake no thutha uyu arakiugire ndagucoka gukoma kanyekini na ni arerirwo ni muthoni wa Kirumba ndugacoka gukoma kanyekini riu witikire gukira umagare otathurie riangi. Karibu sana. Wow, ona andu makinjira ate njukire ri ni njukiraga muno ona kuria njikaraga ri njukiraga kuma thinacira cia kiroko ngina thaa 11 ngithi gucaria wira no anyita na ni gutire mundu itegeretie na makagutha ihiga muthuri. Yes, koguo ni kuuga ati kanyeki ni ukomaga waumira wira kasa tikuga uguo tondu ndikuga ati kanyaki-ini ngomaga ndaumira wira handu henda ndahorirwo gabica ri no handu ndagikarite uguo ngira base yakwa hakufira gabica ngakau ni kwa andu makihuthirire na makiuga ati riu ndi kiguta muno na ni ndio ndire kiguta ni. Yes, ni ndire kiguta kuringana na uria andu marauga we nduri kiguta. Yes, ni ndire kiguta na andu matie guthaka uguo marathaka makinjita kiguta tondu ni ndi mwanake wikio kana ndi muthuri wikio muno tondu ni ndi uwi ndanokira ngina thaa 10 andu othe a marigiti kuria ngiruta wira uyu kuria marigiti ndaruta wira wa matunda andu ingi ni moe muno ndonokira wira tene muno guthi kundu kuu koguo ni ndi kiguta. Yes, thank you so much. Ndenda uji introduce haria uguo na ithu tukui kana turakui ta muthuri wa Triza tutiki ukihana ati nikio ndauga turakui na tuwi. Okay, koguo ndrenda urore kamera iria kwi mundu uria utakaikui uji introduce. Wow, niyo hau gabere uria ndiragitego njitagwo Zebedi Obedi kundu guothe handu ciakwa ni Zebedi Obedi aria andu aria othe makinjui andu ingi ni moe Triza ni mutumia wakwa no for now andu ingi ni monete tatucokane na Triza na ni maheni matheri andu matie guthaka uguo marathaka tondu nie ndi nama tuticokanete na mutumia ucio na ndiramenya nie very soon Ngai witu ni agutuma no tondu Ngai witu ni athuire ndigano ndianya maundu mothe ni mekwagirira nundu wa Ngai. Yes, thank you so much. Mundu witu Zebedi. Yes, kiuri kiri ngida gukuria kia mbere no wende mucokano nake no nyende muno tondu gutire muthuri athuire mutumia wake kana gutire mutumia athuire muthuri wake na turanyitana ndikana turanyitana muno gutire ona hanini tondu ngina mandiko ni mareti wega muno makuga atiriri Ngai ni guthura athuire ndigano na akauga we mwene Ngai we akauga mwene ati kindu kiria kingimutiguthukania no gikuo peke yake. Koguo ni ndingithura tucoka na mutumia ucio wakwa tondu ni njui ndui kana ni hakwa ni njui ndimwendete muno ndui kana we ni anyendete kana ndanyendete. Yes, wow, thank you muno. Kuri ndu wenda ungenda kumwira hihi wiririirie kana hihi ta kumuhoya muhera maundu ta macio kuri ndu ungenda kumwira? Wow, no nyenda kumuhoya muhera muno hari ari tondu ni ngoretwo ona tibe kunjira we mwene tondu kuringana uria respond ya andu ri kuringana uria andu marakinjira ri na andu maingi makinjirite we ni urekire uru ni kurehe mutumia waku social media wa mbere ni kuhe Triza muhera munene muno tondu ana ni support muno ona ndi na mu support tokuga ati andu matie guthaka uguo marathaka makiuga ati no ni ati no we ni supportete aida na mu support so wa mbere ni kuhoya muhera na njoko andu aya maratirorera online ndimahoye muhera tondu Ngai witu ni Ngai. Yes, thank you so much. Na riri hindi mwiriga gucemania na mundu gwitwo Kinyua Iratu na agikwariria na agikwira maundu maya mothe megi social media utigane namo na uhoro wa kihiko wambe wige haraihu na uhoro na maundu ma social media no ona ni gitumia gukorwo ngigwita guku ni kuona ati ni urathite kundu kungi na urakenda gutheria uhoro uyu no ndiki behind the camera kana mwalikia live mwekire na Kinyua Iratu mwaranirie atia? Wow, thank you.
Kinyua iratu nĩngwenda gũcokeria ho toguo ndakĩũrio niĩ tondũ ũndũ wa mbere Kinyua iratu nĩ anjirie ndigane maũndũ ma social media arabu gutigana maũndũ ma social media rĩ nĩ gũkwamba gũteithĩka mũndũ ũcio gwĩtwo Kinyua iratu nĩ anjĩtire mũndũ gwĩtwo Kũrũria nĩ anjĩtire na tũgĩthiĩ nginya live ndateithĩkire atĩa tondũ andũ o ene andũ aya mona gũkũ ti andũ akĩguo monire atĩ mũndũ gwĩtwo Zebedi Obedi nĩ ateithĩka na mũndũ gwĩtwo Zebedi Obedi nĩona rĩu maũndũ mega maũndũ make nginya magĩcokeria Ngai ngatho makĩmuona Ngai witũ nĩ thengi tondũ mũndũ gwĩtwo Zebedi nĩona wĩra na maũndũ mothe make nĩ magĩrĩra nguga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kũrũria tondũ wakĩnjĩra niĩ ndirateithĩka nginya thaa ici tondũ andũ acio rĩ nĩ manjĩtire live na tũgĩthiĩ all live na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ tondũ manjĩtire live rĩ nĩ ndateithĩkire tondũ andũ acio rĩ ndiũka twanyitana wega andũ acio kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ manjĩtire live na tũgĩthiĩ live nĩ ndateithĩkire anja yakwa nĩ rĩrĩ no ndateithĩka tondũ mahumbire andũ maitho kuona atĩ niĩ nĩ ndateithĩka na andũ arĩa mendaga kũndeithia kana kũndeithĩrĩria harĩa mangĩahotire makiuga atĩ Zebedi Obedi nĩ ateithĩka na niĩ ndateithĩka nĩ gũkorwo andũ acio rĩ nĩ niĩ mahũthĩrire na ndikwenda kũhũthĩrwo rĩngĩ niĩ ndikwenda ona hanini yes Ũrenda kuga nĩ wahũthĩrirwo hihi ihinda-inĩ rĩu yes tondũ ona to andũ acio manjĩtire tu nĩ andũ aingĩ manjĩtĩte makĩhe mawĩra andũ aingĩ makahorera thiũ makĩenda kũhe mawĩra na kũringana ũrĩa twathire live rĩ na andũ acio rĩ kana mũndũ ũcio rĩ ndatuĩkire niĩ ndateithĩka niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie maũndũ makwa mothe nĩ magĩrĩire na maũndũ makwa thaa ici nĩ magũthĩte ihiga piũ tondũ andũ arĩa mendaga kũhe wĩra maũndũ mothe makwa makĩhotoma yes okay live-inĩ ĩyo nake your wife nĩ aririe ũhoro wa na akiuga nĩ ũrekire mahĩtia nĩ gũkorwo hihi ũkiumĩra social media na akiuga no ende onake willing gũkorwo na gĩikaro nawe nĩ mũkoretwo na gĩikaro kuma ihinda-inĩ rĩu na nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩaranĩria gũkorwo na gĩikaro rĩ nĩ kũmũhũrĩra thimũ tũcemanie hana twaranĩrie tũmenye ũrĩa tũgũbanga maũndũ maitũ ona nĩ augire we mwene akiuga niĩ ndirĩ na thĩna na mũthuri wakwa ona niĩ ndirĩ na thĩna na mũtumia ũcio wakwa na rĩu nĩ anjĩte tũcemanie nĩgetha tũkĩarie nĩgetha maũndũ macio makinye mũico tondũ maũndũ macio magũkinya mũico niĩ mwene ndateithĩka Zebedi Obedi ndateithĩka maũndũ mothe makwa magĩrĩra maũndũ mothe makwa ndona mothe nĩ ma balance ũguo nĩguo maũndũ marĩa mothe niĩ ndĩrenda yes ndaiguire ũguo wĩ mũini mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ niĩ ndĩ mũini mũnene mũno bũrũri witũ wa Kenya niĩ njĩtagwo Zebedi Obedi ngina kũndũ guothe gũtirĩ mũndũ atanjũĩ slogan yaku ikoragwo ĩrĩkĩ slogan niĩ ngoragwo niĩ ndĩ mũndũ wa media ona ũguo mũrĩ andũ a media rĩ ona niĩ ndĩ mũndũ wa media ndĩ mũndũ wa media ũguo mũroe haha rĩ ona niĩ ndĩ ũguo na nĩ kũrĩ itarĩ na ũhoti atĩ gũkorwo itagĩkinyĩra andũ aingĩ na Ngai witũ nĩ akũhotithia ndiũka nĩ tũranyitana nawe nĩ tũranyitana na rĩu nĩkĩo nĩ ndĩrahoya Ngai andũ aya maranjĩrorera mathi kũrĩa mwana wa YouTube channel ma subscribe nyamũ yakwa ona ĩkorwo nĩ wĩini ũĩ kũhe mbeca rĩ niĩ no ngene mũno ona ĩkorwo mũndũ wĩ hau rĩ ndakũhota kũhe mbeca rĩ ndathi harĩ YouTube channel yakwa a subscribe na nĩgetha niĩ nyoneke atĩ Obedi Zebedi nĩ mũndũ aruta bũrũri witũ wa Kenya wĩra na wĩini rwĩmbo rwaku rũrĩa wanaine nĩ rũrĩkũ ndainire nyĩmbo nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno my favorite okay Ngai wombire thĩ no na igũrũ ũkiuga kĩndũ gĩothe gĩkĩgĩe mũndũ kĩmũmba na mũhianĩre waku mwathani akũhotithagie thina tũkiuge Ngai nĩ wendo atarĩ wendo hatirĩ Ngai thina tũkiuge Ngai nĩ wendo atarĩ wendo hatirĩ Ngai hatarĩ wendo hatirĩ Ngai na nĩngwenda kwĩra atĩrĩrĩ andũ othe a bũrũri witũ wa Kenya hatarĩ wendo hatirĩ Ngai hatarĩ wendo hatirĩ Ngai ona hana na nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩgetha njĩre andũ aya rĩrĩ tondũ na mĩa ndiarumwo nĩ ũndũ wa kĩ ndiũĩ kana nĩ ũyũ ndiarumwo nĩ ũndũ wa kĩ ndiarumwo nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio wakwa nĩ ũka kũmenyithania gũkũ na ũka kũmwanĩka gũkũ niĩ ti kũmwanĩka ndiramwanĩkire ona hanini gũtirĩ nĩ ũka kwĩrutũrũra tondũ mũngĩrĩigua atĩ Zebedi Obedi ndakĩrĩ ho rĩ kana Obedi Zebedi nakĩhurũka rĩ gũkũ mũngĩhurĩti maũndũ makwa mothe na nĩkĩo niĩ njugĩte niĩ ta boy child nĩwe angĩrutũrũra tondũ niĩ njikara ndĩ maica makwa na niĩ njikaraga ndĩ niĩ na njoke njuge atĩ andũ aya othe no ndiramabatara
ona andu aya othe makienduma guku kana tugicoka ni to ni ndicoka ni ono comment ati negative kana onume ni ndicokagia tondu andu aya ri ni ria mabatara andu aya no makirumo no guo ri no arata akwa no nduria mini guku muno ni kuhoya mutumia uyu wakwa rutha na ati ndimuohere ajo ati kumuohera kana ni yagio ni kunjo ni njagio ni kumuohera ni njagio ni kumuohera kana yagio uhoe akuohe asa kiurira atiri ni njagio ni kumuohera ri kana yagio ni kuhoya muhera togio ni kuohanira so nio hakwa ndamuhoya muhera na mafans aya othe anyu tondu unyu muri andu abata ndamahoya muhera ni ndigacoka guku media-ini ringi ati guka kurehe maundu maya ngacoka guku media kuga atiriri Ngai witu ni ekite yes Ngai witu ni ekite magegania njui ni mukanyona rugamite ngari haha nie ndirama ati Ngai witu ni ekaga ati ni mukona Zebedi Obedi rugamite ngari haha na Zebedi Obedi ndarathi maguru riu ni ngiuka guku ri ngiuka guku na ndiwe kana ni gwitikira nyambe njuge kana tuwega muthuri ukiuga ye tuwega muthuri ukiuga ni kuria nyumire ri nyambire kuigwa to nyona 50 muhuko ri haria ni njigiro ndamera ni sawa mwandie ciringi 30 gibawe giguike nigetha ndieraji ndoka maguru ni turanyitana nduka twanyitana wega mundu gwitwo kuroria na riu nikio njukite haha nigetha njuke njire eroria maranjirorera andu aria mahuraga na makanuma ni maundu makwa mothe magirira niguo ngutiga guka media na no ngacoka hakuga atiriri Ngai witu ni okite na ni njukirite kanyeki-ini Thank you muno mwiroreri witu tukiri na Victoria Waititu haha na Kuroria TV na wakiigua mundu gwitwo Zebedi akiuga ni okirite kanyeki-ini na ni hariirie akehura rukungu na kwehura rukungu ni kuga atiriri ni heraniti na maundu maria mothe maritio na ni hariirie gukorwo riu akirurumia ngari yake na akiruga muturire ungi wake nguri atiriri mundu gwitwo Zebedi hindi-ini riri riothe tondu ngwiciria ni ta ciumia igiri kuma riria mohoro mucimieri wiki ithatu riu kuma riria uhoro uyu wothe wakiambiriirie ri kuri undu wikite wikaga atia thaici niki wikaga ni wambiriirie kawira gaku kwina nginya ito biacara ungikorwo kiruta kwina wira wa mjengo maundu maingi maria hi ungiambiriria wita mwanake wikara undu wambiriirie wow thank you na ni kiambiriria ni ngugite kiambiriria ngira ira no ndiraugite maundu makwa mothe ni maguthite higa niki tondu ni njukira gutukana muthenya kuma thinacara kana 11 ni ngorogo thi guthi gucaria wira wa mjengo ona wira othe ni ngiona ni ngereti uri wothe nguhotanie rita Zebedi Obedi na maundu mothe makwa makagutha higa ndiamena ate kurathi na mbere koguo no geretie gwetha wira ni kuona tonete ni kuona itonete na mundu hau angikorwo ena wira ri please mutigatiki maundu maya tari ithako na mutigatiki maundu makwa tari jokes ugikorwo wi hau mwirori uranjirorera please he wira ni nguruta tondu andu ingi maranjirie njukire kanyeki-ini andu acio maranjira njukire kanyeki-ini ti wira mahete makanjira njukire kanyeki-ini ukaguhe wira ni andu acio matihete wira na riu ni njitikirite gukira kanyeki-ini kau murakiugira ati Zebedi Obedi ni githayo riu ni ndietwe itua ria gukira kanyeki-ini andu aya please mahe wira na ni ndina manao Ngai ni ngukira na thie wira o toria ni ndirageretie ngokira utuku na muthenya guthi gucaria wira na maundu mothe makwa makagutha ihiga yeah kuri na andu mari haha uguo aria makoretwo makunyitiriire na kuri mafans manyitiriire nginyagia mutumia waku ndenda umaririe aya tondu nio matumire family yaku ikimenyekane no manyitiriire family yaku nginya hindi igongona ndenda umacokerie ngatho tondu na thengia maundu maya mothe mathiite ri matie marathi makana subscribe thini wa channel ya mutumia wako niguo matie marauga matikwenda Triza matie marauga ati matigukwenda no no mamunyitiriire nginyagia muthenya wa umuthi ndendo macokerie ngatho wa mbere ni ngucokeria andu ingi ngatho muno andu aria ma supportire Triza muno makimu support ngina baitha ngina wari kuo na gwitwo mundu ugwitwo kinywa iratu nyambe ndimucokerie ngatho na karangu othe ndimucokerie ngatho tondu ona we guthiete ndia mia Ngai witu nino akunugamia nie ona ati handu haha uguo nie maundu makwa maragithio uguo ni njui nie Zebedi Obedi ni ngoro kama ni tondu wa Ngai ona erori aya tete matinyendete ni manyendete muno
Onaona angi makiruma na hari kwina angi manyendete tondu ni hurirwo ni thimu nyingi muno makanjira Zebedi Obedi wi umiririe na ngakena ona ko ti pesa kana kunengera kana ki kana ona kunjitira wira hau no hakona na mundu unyumagiriria na niwe ndienda gucokeria ngatho na njokerie eroria ngatho on my behalf ya Tulizo na ko tutire nake haha ndimucokeria ngatho na njuge unyu muri bata ti ndia ithayo gitumi ni tondu ona ngikoro nie ndironeka ta ndi wa bata nie ndita Zebedi Obedi ni nju muthenya omwe bururi witu no ngoneka ndi wa bata no ukarugamia ngari yaku ni ndakora atirire muthuri ni ne ngarugamia ngari yako haha na munjite ko ndiramwira tondu Ngai witu ni Ngai kioneki giaku kinene ni kire kuna muturira waku kioneki ni for now ndina kioneki tondu ndi mundu confused muno ndina kioneki urenda gwiturira ati gwiturira gutire mundu rume atangiera ati wikara wega na gutire mundu rume angiuga ati angiera wikara maisha ma andu maikaraga gutire ona omwe mundu rume ne wakuga ati ndina handu riera kuroka no nyita na niire nie ndi mundu ari na wira wakwa munene muno na wira ucio urathii uguo urakiharagana ndingimenya niki ndingimenya gitumi niki gwathire na mbere by the way undu uria gwathii na mbere ri wira ucio wa matunda ri tondu ndakigite wira wa matunda andu ingi ni moe ngina kuria ruhoi ona roria ni moe tati matioi ndaigite wira wa matunda munene muno na maundu makwa mathire makigutha ihiga wakora yani ndirendia muno nduka turanyitana ni ndirendia muno no gakora ri thini wa kwendi wenderio ni ucio ri wakora kiro wendia ri tondu haria ndikaraga ri ndaumaga roi tondu ndikaraga mwiki ina thaa ici noguo njikaraga gakora fare ndirahuthira ri ni magana mere guthii na gucoka ugikorwo na ciringi 500 ri gucegania ri uthii uhe family yaku ngina gya kuria ri we ri na mero ni cirathuka ri we ugwika atia nikio njugite nie na ndiraugite ngina ira riu wira wa matunda ni ndikuucokerera imagine urakorwo ndaiguire mugambo wa Karangu tondu Karangu amwera ni anjirire Obedi reke tugure nduthi ngimwira aca reke ndute wira uria ni njui na ni ngwira Karangu amwera pole mundu one munabi wa Ngai tondu riri ni anjariirie cigo ni ngira kuigua ni tondu orimo wakwa ri ngira kuigua mundu ucio urakorwo Ngai witu ahutie Karangu amuraya anjohere tondu anya muthuru ucio na ruo ruingi muno tondu ni anjirite miario ni ngira kuigua tondu ni onete gabere ndikate kuguria guriro ni Ngai akio inde twari inde around nezo kira kijita na kijira Obedi kuringana na ndona ri matunda macio wendagia ri for now matunda tha ici matie na umithio tondu rimwe ni kugiaga heho ukagia mbura Karangu akijira ni no nyende tutugure gatuthi uthiage nako koguo ni arathite muthiru ucio ni arathite no njuge ni sorry muno no njigue ndi na ruo ruingi muno muthiru ucio ni akindathira tondu ni onete gabere muno no gikorwo nie kwina mundu ndahitiirie nie thini wa round ni atriza kana kwe mundu onire maundu ma undu uria ndi naguo kioneki giakwa agikikundika uguo please ni njohero ningiona chance ingi ni maundu mothe makwa ni magirira ya Ngai maundu mothe makwa ni magirira koguo ungiheo chance ingi maundu maku ni mathii na ni chance iri kwina urenda ni chance ira ngenda thaa ici ri no ya wira wina wira hau ohe rita Zebedi Obedi wone kana wira ucio ni ngareti down ndingitikira ona hanini tondu muthuri gwitwo Karangu amuraya muthuri ucio ni agurirwo ni Ngai na akiona gabere muno tondu ni anjirite na ningi mukararia ni tondu orimo wakwa ri na ni ngwigutha ringi ri hakiri ri ni ngwigutha no ndigutha nginya ruhi ri ni tondu ti gutheka ti undu wa gutheka no ndigutha ruhi 1 2 3 4 5 ni ndigutha maruhi nginya makiria matano ni no njuge ni Karangu ni sorry muno tondu muthuri ucio ri ni onete gabere muno ngikoni ri ndina kiumwiri ri itare roho-ini ri maundu makwa ri ngupu ni kimathiite uguo uroko ndetikirika nie uroko ndetikirika njohero ni andu aya uroko andu aya maranuma ri no mambe kuhorera uguo ri matigakinume ringi maundu makwa magirira ri na muone ha ngoga kamera-ini kuga Ngai witu ni ekite. Thank you so much. Thank you muno tuma na mundu gwitwo Zebedi Obedi na no akigwa rwano rwake hau na undu wa mbere akorwo akiuga mukorwo mukimuohera
kuona ati ni aramenya ni ahititie ni akihoya muhera kuri andu aria akihoya tuna mwihoko ati makorwo hi makirora video no na makorwo makimuhera no tugwikwire ati ni wega wage gukua ngoro na ni wega riu kumania ndagika ino asante ndugatikire gucoka kamera-ini ringi thank you ukire uthiwe thetiza hari ari muikare thi mwananirie ici citariho nima na mutigetikire kurehe maundu maya ringi kamera-ini ndigetikira reke korwo niguo undu wa mwisho weka reke ngeka uguo ri ngiuka hau kamera ngoka gucokeria Ngai ngatho na gucokeria erori aya ngatho nyingi muno no nduika no witikire kwina mundu angihe mataro hau kwina mundu angikorwo na wira hau ani support hau niho no witikire ngina hana namba ni kuhera namba hau niho tuthiite na niguo gukwiraga uthiwe thetiza muikare thi mwaranirie na undu ucio ungi ni muhanire ngoro na witikire gukira wita njamba wita muthuri ukire oguo athi gwetha wira ndugakue ndugakue ngoro amuna namba ni ukuheana haha na andu hihi makwirire hihi makwire ciraniro no we wa gwitikira guthi na mbere na gwetha wira muturire waku ndugukorwo ri mwega nima niguo kana hilo ni shamba la kujituma na hili kana hilo ni shamba la wawe sawa heana namba yako ya thimu Sa thengio Kururia TV na Ngai witu amurathime muno wa mbere gucokeria ngatho na njokerie andu aria othe a media makoretwo makinyite na njane na muno wa mbere ni kuhena namba yakwa ni 0757 688 697 0757 688 697 yeah thank you so much Ntacokia ngatho cia mwanya ni njitagwo Jojo wa Kamau ngoririkanie guku ni gwa Kururia TV tukiuma na njamba itu njamba ya ruriri Zebedi Obedi no akigwa rwano rwake uria ruko ruhana ngoririkanie o ringi guku tukuhega kanya ga kwiturura kanya ga kuga gutigirira ni twakwira maria mothe hihi utwire niki kirathi na mbere muturire-ini waku wina rugano ungienda gututariria namba citu cia thimu na ici cikiri haha iguru aranirie na ithui no twandikire ndumiriri nguhi na makiria mothe ngwire mambo iko sawa mambo iko shwari ni njitagwo Jojo wa Kamau andu-ini ha Victoria Waititu YouTube channel thina mbere na mutunyitirire na njira ya mwanya until next time tupatane video next